a month ukerwo nuona ule wale na nguo ya doti niwe ucio niwe muiru watara nowe waiyureire irio acio yange ni meiyureire riu ona kaba riu na no gikuera urio wari urio uigue ni wahora ucio niwe wira na mwathani ningwenda ambirie kwibanga ukimenyaga ucio niwe mwinake ni marume ngeruria nditikio atumia maugaga mbu makaguruka ini watara uria na nikio njira mutumia wothe muhikuma na tikurana tigagia gatirica gakomenya ino ndakoma gukumenyerera igaruruka ini taici wina katirica ndungiguruka kuri umwe njui athi agurukire tondu no ria woya muthuriwe ni muratawe na ni amwira ithui tuthiete muno tutiracoka na thutha athi akiraga twana ni ahikanirie we mwega ni ahikanirie twana agurukire ni areki ni handu ni hathukanire ni arekanirie